Riri ni tina ria muthia rĩa tabarĩra ya Kiigunyi kia wonjoria ha tukuonagia koya mwatu kwanika ona ningi watho ya tukakuonio guthi na mbere korwo githerema mwaka-ini wa 2019 ni tukwenda thi na mbere korwo githerema nikio twihariri gukunia miekere yiku ya kuonjorithia nigetho kinyuki kinya ria kuonjorithia thina mbere kukiania hamwe na ithuĩ kutukira na mbere irathi na mbere kusikia tukathini wa screen yaku nigetha tuthi na mbere kutukia moni maku na tuthi na mbere kutukiraniria ndina mugeni uri guthi na mbere kugitutithiriria kuria tungiona mieke ya kuonjorithia wi mwega ndi mwega muno gwenda ugeithie mwirori wakwa mwire ritwa riaku ona mwire wira uria ukoragwo ukiruta mwiroreri wa Kameme TV hama ritwa njitagwo Primrose Jerry wa Mwangi na nĩ ngoragwo nyitĩrĩire kambuni ĩno ĩtagwo Primket Visa and Travels na turuta mawĩra makonainie na mwendia mithiĩre na nja wa bũrũri kana ona arĩa maraingĩra bũrũri-inĩ. Nĩ twakena gũkorwo tũkinyitĩrĩra na ithuĩ na tũkĩambĩrĩria mwaka tũgakena mũno na wĩigwe mũciĩ tũkĩambĩrĩria na watĩra horo ĩgiĩ kambuni yaku hihi no nyende tũtarĩrie atĩrĩrĩ kambuni yaku rĩ rĩciria rĩa kũmĩambĩrĩria rĩ rĩoimire nako rĩciria rĩa kwambĩrĩria kambuni ya Primket Visa and Travels rĩanjirie mĩaka 5 mĩthiru irathi hakuhĩ 6 nyonete andũ itũra ritũ rĩa mwena wa Nyeri kana Central Region nĩ marathĩnĩka mũno to niĩ nĩ ndagĩthiĩte na nja mbere ngona nĩ marathĩnĩka mũno megie maũndũ megie gũthiĩ na nja na andũ arĩa mũngĩamini gukinyĩte nĩ maũndũ ma gũthiĩ na nja hau nĩ ho rĩciria rĩakwa rĩambĩrĩirie ũhoro wa Primket nĩ gũthiĩ na nja ya bũrũri nĩ gũthiĩ nja wa bũrũri nĩ ngwenda tukorwo nigetha mwirori wakwa akorwo agĩtũngana hamwe na inyuĩ akorwo akĩmenya motungata marĩa mũkorwo mũkĩheana customers yanyu nĩ marĩkũ motungata marĩa tũkoragwo namo nĩ tũkoragwo na kĩndũ twĩtaga andũ arĩa marathiĩ holiday na kuria angĩ tũkoragwo na andũ a biacara arĩa marathiĩ biacara na andũ mangĩkorwo makĩenda gũthiĩ na nja gwetha wĩra kĩndũ twĩtaga job seeker na nĩ wega mũno tondũ kahinda-inĩ gaka twĩna andũ maratwĩrorera angĩ megũthiĩ gwetha mawĩra angĩ mekwenda biacara na angĩ mekwenda gũthiĩ keno no nĩ ngwenda tũthiĩ kinya gwĩkinya twambe gũkorwo tũgĩciria kwĩna andũ aingĩ mũno maretha mawĩra hihi andũ aya maretha mawĩra rĩ hihi package ino yao mũkorwo mũgĩbanga matwaraga kũ na hihi matwaraga gwĩka atĩa bũrũri ũrĩa mũno tũtwaraga andũ na nja gwetha wĩra tũtwaraga Dubai na andũ a Dubai tũkoragwo tũmabangĩire ũrĩa magwetherwo visa ya Dubai tigiti wa ndege kuria magũthiĩ gũikara arĩa makũmamũkĩra airport na ũrĩa magũthiĩ mateithĩke tũkamateithia gũthondeka CV mũndũ athiĩ interview nĩ oragio ciũria tũgakorwo tũmũtarĩte wega ciũria iria akũ expect kũrĩa interview-inĩ na indo ingĩ twĩtaga website nĩcio mahũthagĩra kũrĩa Dubai gwetha mawĩra macio mothe tũkoragwo tũtarĩte mũndũ atanauma nja wa bũrũri nigetha ndagĩtuĩke atĩ arauma gũkũ akinya kũrĩa tuĩkaga ndaramenya kũrĩa arathiĩ na kĩrĩa arathiĩ gwĩka ũguo nĩ kuona atĩ inyuĩ mwatwara mũndũ nja ya bũrũri mũmũtwaraga nigetha mũmũharĩrie arĩkia kũmenya gwĩtwara mũgatigana nake nĩguo twĩkaga tũgatigania akinya nĩ thimũ nayo akiuma kwao nĩ ateithio gwetha sim card ũrĩa arĩthiaga na bathi website maũndũ mothe kumania na hau angĩkorwo enda kĩũria thimũ citũ cikoragwo cirĩ open 24/7 nginya rũhonge rwitũ rwa Dubai nĩ tũrĩ rũhonge rwa Dubai thimũ cikoragwo cirĩ ready 24/7 koguo no kũhũra thimũ mũndũ angĩkorwo na thĩna ti kuga atĩ twamũtigĩria twamũkinyia nĩ tũtaraga mũndũ kumania na hau rĩu nĩkĩ tũthiĩ kinya rĩu rĩngĩ tũkorwo tũgĩciria mũndũ ũyũ ũrenda gũthiĩ biacara hihi nake mũndũ ũyũ ũrenda gũthiĩ gwetha indo na nja mũkorwo mũkĩmũteithĩrĩria atĩa nĩ tũkoragwo na ũguo tũkugĩte business travelers andũ a biacara kũrĩ mũndũ wendaga gũkorwo nĩ arathiĩ na kũu nja na to Dubai iki tũthiraga na Dubai China Turkey mũgũri wa nguo Vietnam indo icio ciothe mũndũ wa biacara tũkoragwo tũkĩmũteithia visa nĩ twagũteithia gwetha tigiti nĩ twagũteithia kũrĩa ũrĩikara wakinya kũu nĩ tũgũteithagia angĩkorwo ũkoragwo wĩ mwena wa maũndũ ta magari na spare part tũgagũteithia agũria nguo taguo maũndũ marĩa mũndũ akoragwo akĩenda department ĩrĩa mũndũ akoragwo rĩ mothe gũtirĩ tũtakoragwo nayo na twĩna nginya tour guides mabũrũri macio mothe mũkiuma Kenya mũgĩkinya kũrĩa mũkamũkĩrwo mũgatwarwo thoko ciothe kũringana na nĩ thoko yake mũkonio mĩrigo yanyu ũrĩa kuma kũu ĩgakinya bũrũri witũ wa Kenya macio mothe tũkoragwo tũkĩguide andũ arĩa othe marathiĩ biacara hau nĩ hega mũno nĩ ngwenda tũthiĩ kinya rĩu rĩngĩ rĩa tũkorwo tũgĩciria ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũyũ ũrenda gũthiĩ gũcera niĩ na family yakwa nĩ twebanga nĩ tũkwenda gũthiĩ gũcera nja ya bũrũri hihi nake mũndũ ũcio package yao kana hihi mũkorwo mũkĩmũbangĩire atĩa andũ a holiday kĩrĩa gwĩkaga mũno rĩ mũndũ nĩwe ũikaraga akauga atĩrĩrĩ na rita rĩrĩ nĩ ngwenda gũthiĩ Dubai ũkaigua mũndũ ũngĩuga rita rĩrĩ nĩ ngwenda gũthiĩ cruise USA kũrĩa mũndũ akũigua ngoro yake nĩ kwerenda gũtirĩ tũremaga tũkũmũteithia aigua gũthiĩ na ndege aigua gũthiĩ na meri aigua gũthiĩ na mũgithi
gutiri tulemaga ni ngwenda tuthina tukirora ciuria cia mwiro nigetha akorwo akimenya tondu hena mundu ratagwo Kimani 18 ikurenda kunjuri horo igi mathogora na nigetha makorwo makinyita uguo ri ngwenda tuthi kinya gwe kinya tukorwo tugiciria nike twambiririe haria rugongo mundu urenda guthie wira ri marihi make ri mabati kuri habesa cigana uguo muthii wa gwetha wira Dubai job seekers package uria tumeitaga ikoragwo iri ya 110,000 Kenya shillings na niyo ikoragwo iri na visa ya mieri 3 tigiti wa guthie na gucoka tondu mundu no mwaka ikona tigiti wa guthie na gucoka accommodation mweri mugima na nithwe twethaga airport transfer tondu ni agukikinya Dubai na ndoi kuri arathie airport transfer kwe department ukoragwo nayo ya chauffeur ya twaria ngari na guiding makomoya airport na mamutware mucie icio nicio cikoragwo cikire included hari 110,000 Kenya shilling niki tuthi kwenda ria marenda gukorwo makiruta biacara hii niyo package yao makoragwo included ki ngiheana kiria kihota mweri wa Januari ya mweri wa Januari ni 99 cia Kenya na icio cikoragwo ciina visa ciina tigiti mukawa wa thiko icio tour guide na of course ni ugithie kuri oratwaro iyo ni ya Dubai ni ugugitwarwo kweri Dubai na umio tanamenya tauni hana atia ni uguthie mithanga ino ku kindu twitaga desert safari wina ka complimentary na tuvucha turi ho hau thiini na ukiheo nginya Dubai tour iyo ni 99 Kenya shillings na hapenaga thiko fulani every month tutwaranaga o mweri ya andu a biacara Dubai ni kiriu tuthie mundu urenda gukorwo ni renda guthie gukena hii package yao no ikoragwo ihana atia package yao eringanaga na uria mundu araigwo ritu wake tondu kwina mundu ungira reke ngunengere package ya 60 akauga ihe mukawa cio ni munini muno ndikwenda munene nene no package yenyewe rangeaga between 60 to 70,000 kwambatirira hau tondu ikoragwo iri ya thiko ithatu inya kana ithano ethiete muno ya mundu rathi holiday na package yo ndigugikorwo na guthiururuka kuu kurira meri-ini mithanga-ini maundu mothe mahotainie na gatua ka Dubai ukiumia kimenya bururi cio hana atia ni kuri kambuni nyingi muno cikoragwo cikiruta wira uhoro wigi gukorwo andu magitwara na nja ya bururi hihi niki ungigatheria mundu ka kambuni yanyu gwi kindu titaga kuaminika kiu ni kindu kimwe gia bata na to kuaminika tu kuri kindu gitagwo na githungu njuge service delivery na efficiency kiu ni kiugiuga kwina kindu twitaga trustworthy service delivery na efficiently ni ukundeithia gutaura hau na gikuyu undu ungitwo wa gwikumi na Nairobi arori atiriri rimwe no kwina season imwe kurarihwo ro na rimwe kurarihwo hai hini muko mwina seasons imwe gukurihio raithi na rengi gukorwo kwiho either for business either for mundu urenda guthi gwikenera kana ringi mundu urenda guthi gwetha wira ni tukoragwo na season icio uria gukoragwo season ya iguru na season iri thi kiria gwekaga season ici ciri iguru ri teo ya andu aguthie gwetha wira ni cenjagia hanini ni undu wa tigiti wa ndege na kiu nikio kirehaga na andu a holiday na andu aria marathie biacara kaingi ndeikaraga gicenjagia muno nditigana na difference tondu ni thiku nini no ni rangeaga ukona ta riu ta December no cirakire iguru tondu irakire holiday kwina ndu ngi makoro makiuga rimwe either wa mbio korwo kiriha 50% kana korwo kiriha 100% hii ni muri mutaratara ucio wa kuriha ni turi mutaratara ucio wa kuriha ta riu ona to kuriha nginya 50% kiria tugaga ri angikori ni ta January aria marathie January already ni marihite 50% ni turi mutaratara ucio kuri mundu ungi urenda guthie April na ndangiona mbeca icio ciothe hamwe kwina kindu twitaga lipa pole pole ati ukaigwa ni ukuruta riro 10,000 rita riri ugaikara ukongerera 5,000 April igigakinya ri urikirie kuriha ni tukoragwo na nginya lipa pole pole mundu urenda gwika bookings nigetha turikiri na ihenya mundu wa guthie gwika bookings agirirwo abatwira kiria arenda ri bookings ciekagwo either a confirm bookings wafici kana either arihe bengi na lipa na M-Pesa na gatuma kwe email-ini kana namba-ini citu cia WhatsApp nigetha tu confirm maundu mothe ma booking ni kwenda kunengera kanya nigetha ukorwo kiuga ciugo ciaku cia muthia nigetha tukorwo tukirikiriria kiria ngiuga ni ati mundu no akorwo akienda maundu makonainie guthie na nja na kiria ngiuga itakuongerera maundu maingi mundu endagwo andu maraminika na kiria ngiuga moko-ini maitu ndukage na wasiwasi gwiciria guti mundu ungi ungiuga wega tigo guo wiga tugacokia ngatho cia manya muno turakira muno hindi turathi na mboko tugetha mekira tungithi na mboko tugitiria buri witu nigetha tuthi na mboko tugikura tugacokia ngatho cia mwanya muno ni njuni ndigwita hindi ingi nigetha tukorwo tugithi na mboko tukeria maundu maya nigetha andu makorwo magiteithika na hindi wingi ugoka ringi ugoka na mundu muthite nake na kunja na akorwo agiteithika tugacokia ngatho mureri wakwa gutuikaga kumagara ni kuhiga na ndina
nginya hau ukinyete no akorwo kiona miaka ĩrĩa ũgĩthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere ũkĩonjorithia na hingo ciothe wathiĩ na mbere kũgĩteithĩka ũgathiĩ na mbere kũgĩteithia ũcio ũngĩ kainde nĩ gakinya tũkorwo tũkĩrora indo iria cirathiĩ na mbere cikĩendio thĩinĩ wa mathoko-inĩ maitũ. Tugacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ twanĩte na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kiigunyi kĩa wonjoria hatarĩ nganja twĩna mano wa kinyuki ikinya rĩa kĩwonjoria nĩ ngũtigaga na thimo ya o mũthenya ũmũthĩ ngũkwĩra atĩrĩ kĩmenyi ũmwe ndatũraga ũguo nĩ kuga atĩrĩ we tu ũkoragwo wĩ maũndũ maingĩ kwĩna mũndũ ũngĩ na hau nja ũĩ kaũndũ angĩ ũka gũgũteithĩria nĩgetha ũthiĩ na mbere ũkĩonjorithia no ũkorwo hihi kumagara nja ya bũrũri gũthiĩ kũndũ ngũrani wathoma kaũndũ kau nĩgegũteithĩria gũthiĩ na mbere ũkĩonjorithia gĩtũmi nĩ tondũ kĩmenyi ũmwe ndatũraga handũ-inĩ harĩa othe matũma mũthenya ũyũ ũtuĩke wa gũkorwo kĩgacĩra producer wa program ĩno gwĩtwo James Muchai na arĩa othe matũma mũthenya ũyũ ũtuĩke wa gũkinyanĩra tũkwĩra atĩrĩ thiĩ na wega tigwo na wega raria thayũ itigiragia andũ makonana nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ ũrorema gũkumia.